Aremi matũra-inĩ matiganĩte kuma ndeiya kaunti-ini ya Kiambu marĩ na mwĩhoko wa gũkorwo na magetha mega, no kuona gũtinakorwo na mbura ta ũrĩa merĩgĩrĩire, marekũa mahota kũgũmĩrwo nĩ wagi wa irio. Na tau tũhandĩte waru na nĩ cirorire, koguo tũtinona waru na mboco nĩ irarirwo nĩ mbĩa. Thirikari nĩ atĩrĩrĩ ĩgũithagũithie mũtu na betũrũ, tondũ rĩrĩa betũrũ yagũa maũndũ mothe nĩ mokaga wega. Rĩu aikari makoretwo makĩhinyĩrĩrio kũhũthĩra irio iria cirĩ kuo na ũbacĩrĩri, tondũ iria cirĩ mĩgũnda itingĩigana kũrĩa na kũiga makũmbĩ. Nĩ magĩrĩirwo gũteithĩrĩrio wa mbere na irio cia kũrĩa, o rĩu tondũ nĩ kũũru mũno na matingĩhota kũhanda irio thaa ici na ikũre na manjie kũrĩa. Hau kabere aikari aya nĩ mahetwo mbegũ nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, imwe ikĩhandwo na kũmera, no wagi wa mbura njiganu na ihinda rĩnene rĩa heho rĩratũma kĩmera kĩage gwĩkĩra. Mũno tondũ nĩ tũmenjeire aya gũkũ ndeiya nĩ tũmenjeire water pans, maheo kĩndũ gĩtagwo lining cia water pans, na nĩgetha maĩ marĩa me water pans matige kũnyuo nĩ thĩ, to manyuo nĩ thĩ water pans iratigwo ciĩ nyũmũ na matingĩhota kũruta wĩra ũcio. Rĩu atongoria makĩendekithia thirikari nene kũrekereria kĩgĩna kũrĩ kaunti nĩguo mahote kũgũra mbegũ tene na arĩmi maheo mbere ya kĩmera kĩa mbura ya njahĩ kĩambĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.